Aya ni Aikari a tauni ya Gesha matongoretio ni mumbunge wao Injinia Peter Kiragu aria maihoirwo ni gikeno na nduhiu thutha wa makaya mao ma guthondekerwo barabara ya kuuma Kabuku guthii Gesha kuiguika. Akiaria hindi ya guthundura barabara iyo mumbunge wa Limuru Injinia Kiragu augite waki wa barabara iyo ukite na mawega kuona aikari acio ni mandandukite kibiacara undu uria ukurehe mieke miingi ya mawira. Ni twaugire ati ithuĩ tũrĩ andũ a kuga na gwĩka na ni twerire andũ a Gesha ati ni gugathondekwo bara ya rami. Bara kuuma haha nginya kuria Kabuku na icoke thie nginya Tigoni na bara ĩngĩ yume kuuma na kuria Wangige ithiete nginya Rironi na kuuma ona haha nginya kuria site. Kiragu ni ongereire kuga gwakwo gwa barabara iyo ni guguteithia aikari acio hari kuhuthia mithiire ya gwetha uboco wao wa o muthenya na kuona arimi aingi ni marihotaga gutwara magetho mao thoko-ini ihinda-ini riria riagiriru. Nigo tukorora horoko na ine na security na niguo itura riri rikure wega. Ni ndirona mwaka ungi ona kana ingiri thanathira ona mabengi ukumana mambiria guka guku mathibitari na maundu manene koguo ithuĩ ta aikari a Limuru twina gikeno kinene muno. Aikari acio ni macoketie ngatho makiuga waki wa barabara ino ukite ihinda-ini riria riagiriru thutha wa makaya mao gutangikirwo kurumirira kuremwo kuhura biacara ni undu wa kwenjeka kwa barabara iyo. Ni uria rari na marima maingi na uria rathukete ikarehe mitino maingi muno ya barabara no riu kuma umuthi tukihingura barabara ino na tuona yakitwo barabara ya kirathi kia iguru muno. Handu-ini ha Kameme TV mohoro gitao njitagwo Gathoni Wang'ang'a.